Kiroko kia umuthi thaa 1:55 niguo maabitha eria borithi matharikirwo ni ekinaĩ na gutunywo mĩcinga ĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mekumagaritie kĩgeranio gĩa KCSE mwena wa Lego Uconga kaunti-inĩ ya Siaya. Kuringana na aria meyoneire giko giki gikihanika, maabitha ya borithi mauma hamwe na murutani wa kunyabara igeranio na thaa 2 itigitie ndagika 5 rucini mauma mbathi niguo matware kigeranio thukuru-ini wa Mahero Thekondarĩ, na hindi iyo niguo mahithukirwo ni ekina iria mauma na Matharaita. Sasa kufika kwa barabara nilisituka sana, tumeua ofisa, nimeshangaa sana, kumbe hatuna security ya kutosha hapa. Hujui hao watu wametoka area gani, kina nani amefanya hiyo kitendo. Umwe wa afitha aya ni akuire hau thutha wa gutemangwo guku ucio gigitigwo na nguraro njuru na ekina ya methara na mĩcinga yeri, no murutani ahonokire gikuũ ciarera thutha wa gwitharĩra mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa uma hakuhĩ na kĩgeranio. Maabitha ugitĩri matongoretio ni County Commissioner Julius Otieno hamwe na kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Clet Kimaiyo ni mekinyirie harĩa tharĩkĩra ĩno ĩhanĩkĩire na matwara afitha ũrĩa ũgurario thibitarĩ-inĩ mũnene wa Siaya. Kitu ambalo imetushangaza sana, lakini tunaamini ya kwamba kama serikali tuko na uwezo ya kukabiliana na hali hiyo na kupatana na hao. Otieno ugite mĩhang'o ya uthuthuria no irathie na mbere niguo gũikia ngono aria matabanirie giko giki guku akiuria muingi kuheana ndũmĩrĩri yothe ngĩteithĩria harĩ uthuthuria. Baada ya kutenda maovu tena wakatembea wakipita katikati yenu wakitoroka, kumaanisha kwamba ni watu tunaweza shirikiana tuwatambue na tuwajue, lakini singependa wananchi mwage mtama penye kuku wengi. Najua wengi wenu sasa mnauoga, kwa hivyo kama una habari unapeana kwa siri. Ona kuri oguo kigeranio kia geography no githire na mbere wega guku munini wa County Commissioner Robert Ngetich akiranira ati ugitiri ni ugacirithitio mwena uyu. Kitu ya kwanza tumeongea na wao na tumewapatia assurance security itawekwa mpaka wamalize mtihani yao. So pia wananchi tunawaomba tushirikiane. Handu-inĩ ha Kameme TV njitagwo Wainaina wa Kĩarie.